Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Overseas Development Institute ODI, ũhonanĩtie atĩ bũrũri wa Kenya hũthagĩra gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa ũtonga waguo harĩ kũng'ethanĩra na mogwati kwa mũhiano arĩ ng'aragu na mĩiyũro. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ harĩ mbeca ici makĩria ma birioni 200 ciuragĩra harĩ ungumania na kwaga kũguna arĩa mabatiĩ. Humanitarian funding is shrinking. We are seeing huge losses as a result of illicit financial flows and corruption. As much as $1.5 to $1.8 billion annually is lost to these flows. This is 4 or 5 times more than the humanitarian envelope that we receive every year. Iria ciahonoka ungumania gĩcunjĩ kĩnene kĩũragĩra harĩ cai na mandathi hĩndĩ ya mĩcemanio mĩkawa-inĩ mĩnene ĩrĩa ikundi iria cihokeirwo citabanagia na kĩgwatio gĩa gwetha kĩhonia kĩa mogwati maya. Ona thengia wa igĩna makĩria ma 3 iria ikoragwo cigĩtwo keheri-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra mogwati thirikari-inĩ nene cia kaunti, mbeca ici itikoragwo na ũthũrimi wa hakuhĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria nyingĩ kũrĩra mĩhuko-inĩ ya atongoria angĩ ona matiũĩ kana nĩ kũrĩ igĩna ta ici. When we ask citizens in a FGD, they were like, no, we don't know emergency fund, we haven't even heard of it. I mean, like, that's the primary instrument, and those are citizens from a county that faces disaster continuously. If they don't know an emergency fund, and the emergency fund is supposed to be the instrument that then responds to the challenges they're facing, then there's a problem somewhere. Mamwe ma mogwati marĩa kuma ndũire matũire mahanĩkaga kwa mũhiano ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra kaunti cia rũgongo rwa bũrũri kana muunĩko wa mũiyũro ũrĩa ũhutagia bũrũri o kĩmera-inĩ kĩa mbura. Kinyagia na rĩu makoraga thirikari ĩteharĩirie na mahanĩka nĩrĩo atongoria maunĩkangaga magĩtwara ũteithio gũkũ angĩ makĩrĩra kũrĩ arĩa akuĩre. So let's start by passing the bill, and then this can be customized to the county level, because at the moment a lot of the counties have their own bills, that acts that they have put in place, and they're trying their best. Have something national that can be cascaded to the different counties, and then these counties then domesticate and are able to set up proper systems. Then we have a place to start. Ikundi ici rĩu ciũrĩtie thirikari nene na cia kaunti kũnyitana na gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũgirĩrĩria mogwati harĩa mangĩhota handũ ha kwĩnyitaga moko na gweterera ikuo oro hamwe na wanangi wa indo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.